Aikari a Ol Kalou na icigĩrĩra ciayo nĩ meyumĩrĩtie kũiga ũtheru taũni-inĩ yao, matongoretio nĩ gĩkundi kĩa Dedan Kimathi Foundation na thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Arĩa manyitĩte itemi kũiga ũtheru taũni-inĩ makĩoneka kũhĩmbĩria na gũkenera mĩhang'o ĩno, makiuga nĩ mataũkĩtwo nĩ bata wa kũiga ũtheru nginyagia mĩciĩ-inĩ yao na mawĩra-inĩ. Tuguthie mataoni mothe ma Nyandarua ni undu wa gusensitize andu a Nyandarua na kuinspire youth ya Nyandarua uhoro wa kuiga utheru. Kuringana na CC wa rũhonge rwa andũ ethĩ thirikari-inĩ ya Nyandarua, unyitanĩri ũyũ ũtanyĩtwo gũciara matunda ma kũhe andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra kaunti-inĩ ĩyo. Kuona ũyũ nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa matũnganaga namo. Twĩ haha muthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ muthenya wa ũmũthĩ tũtheria kũrĩa twĩkaga atĩa tũikaraga. Tiga gũtheria taũni ya Ol Kalou marĩ na mĩtaratara ya kũhanda mĩtĩ 100,000 kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, igĩrĩ-inĩ rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Muoroto wao ũrĩ gũkinya gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩtĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ tũkũhanda mĩtĩ mĩingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua tondũ twĩ thutha, no nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩguo at least tree cover ya Nyandarua ikorwo igũrũ. Koguo tũranyitanĩria ũhoro wa ũtheru, gũtheria matũũra maitũ na ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ. Aikari rĩu nĩ morĩtio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa gũthaitĩra o harĩa mũndũ arĩ, ĩrĩ njĩra ya gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩnene gĩa kaunti kĩrĩ na ũtheru na gũtirĩ ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.